Akinyita ũgeni atongoria atumia mwena wa Karen, mutumia wa munini wa president mutungatiri wa Njiko wa Rigathi, augite ati Akenya nĩ magĩrĩire kũnyitanĩra kweruhia bara ya kũregana na irua rĩa atumia, ũndũ ũrĩa ũcokete na mũrurumo ũrarigithia andũ aingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ. Wanjikũ no orĩtie atumia manyitanĩre nake kambĩini-inĩ ya gũcokia riri wa mwana wa kahĩĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ ĩno nĩyo njĩra nene ya kũnina ũhagũku wa ũgitĩri na imamo cia njohi ngananie kũrĩa andũ aingĩ ethĩ moragĩra kũhorohia meciria mao. And when it comes to matters drugs, I can tell you the drugs are not only in the poor families, they are in the rich families' homes. And every mother is crying. And anytime there is drug issues in the family, the one who suffers is the mother. Mũmbunge wa Kiambu Anne wa Mũratha ongereire atĩ Akenya marega gũtaũkĩrwo nĩ bata wa kambĩini ĩno ya kũhonokia mwana wa kahĩĩ itemi-inĩ rĩa kũmũiga ratiri-inĩ ĩmwe na mwana wa kairĩtu, bũrũri ũkarĩha thogora ũrĩ igũrũ. Those of us that come from Kiambu know, even now from Mount Kenya, that our children are perishing on drugs and pombe and everything, and we are crying to God. They're not even getting married, and we are now saying it's a high time that mothers woke up, cried to God, do what we are supposed to do, and save a generation. Amen. We want to take them to TVET. Some of them we will look for ways to send them abroad because there is labor export these days. And we are working as an office to make sure, even the office of the First Lady, we are seeing where there are opportunities after they have been de-addicted and skilled, or even unskilled, they can be exported somewhere they don't even find any beer to take. Atongoria ya maiguithanĩire atĩ kambĩini ĩno mamĩrutia taũni-inĩ, mekũmĩtambia nginya icagi-inĩ, makĩnyitĩrĩra atĩ megũtigĩrĩra nĩ magitĩra rũciũ rwa bũrũri na njĩra ya gũthara ciana cio mũthĩ kuma mawaganu-inĩ marĩa maracinina. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.